Aya, andũ aitũ. Good morning. Tũkũmũheaga maingĩ na ire nĩ mũranyonire ndĩ harĩa ũguo ndĩramwagĩra video barabara-inĩ. Na ndĩramwĩra ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a. Mũrang'a nĩ kuo nyumĩte. Handũ hetagwo kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ ka Macharia ka Mune. Andũ aitũ arĩa mũtwĩroragĩra mwĩ Kenya, mwĩ nja wa bũrũri na mumĩte gũkũ, amũkĩrai ngeithi ciakwa. Rĩu rĩ, ndĩ gũkũ mũciĩ na Kenya mbere mũcamithie kidogo. Ndĩmuonie gũkũ atĩ twĩna kĩmera. Mbembe gũkũ rĩ nĩ ngũrũ, nĩ ũrakĩona, na nĩ ndatuĩrwo haha nĩ baba cigana ũna. Actually ndĩna mbembe 10. No ingĩgĩa na mwĩrorerio ũmwe wakwa kwenda rĩ, no ndĩmũgaĩre 3, na ũcio ũngĩ 3, na niĩ ndigwo na 4. Tondũ na wakũndugĩra ndikĩrĩ kĩ? Ndikĩrĩ. Anyway, ũhoro ndũrĩ hau. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ mũciĩ ũyũ wa Mr. Maingi. Nĩ mũkoretwo mũkĩnyona kũrĩa na Mrs. Maingi mũno. Andũ amwe karũgano gakwa rĩ, nĩ mũiguaga ngiuga niĩ ndikũrĩire gũkũ. Ngũrĩire gũkũ, ngakũrĩra gũkũ, ngakũrĩra na kũrĩa, ngakũrĩra gũkũ, ngakũrĩra na kũrĩa. Nĩ ũndũ wa challenges here and there. No na ithe kĩrathimo tiga kiuma he mũciari. Na nĩkĩo niĩ ndĩgũka gũkũ gĩcagi. No nginya njoke njethe Mr. Maingi na ngagĩũka tũgakĩarangia. Tondũ irathimo rĩ, gũtirĩ handũ hangĩruta kĩrathimo. Kana atĩ andũ aitũ. Rĩu rĩ, reke tũgeithie Mr. Maingi. Mr. Maingi. Jambo. Ndũgeithia andũ aya. Aya nĩ arĩa matwĩroragĩra kũrĩa TV-inĩ. Nĩ ũnyonaga TV-inĩ? Ndĩmuonaga ai. Ehe. Mũrĩega erore. Ehe. Niĩ hama rĩtwa njĩtagwo Maingi, ũguo mũrakĩigua ngĩtwo. Maingi wa Mũhĩa. Maingi wa Mũhĩa. Ĩĩ. Na in short ngĩtwo wa Mũhĩa. Oh yes. Gũkũ rĩu ndĩ nĩ mũciĩ gwĩtagwo Kamune. Ehe. Kũndũ gwĩtagwo ka Macharia. Kĩrĩa-inĩ. Ehe. Mathioya Division. Ĩĩ. Mũrang'a County. Mũrang'a County. Na rĩu haha tũrĩ, mũrakĩona hena kaũndũ tũragĩka. Nĩ tũboco. Twĩna kĩmera. Ĩĩ. Rĩu ndĩraharĩria mwanake tũnyamũ ta ũyũ kana tuona kũu. Ĩĩ. Nĩgetha akĩmenye ngemi ciumaga na mũciĩ. Ngemi ciumaga na mũciĩ. Ĩĩ. No Mr. Maingi rĩ. Karibu sana. Andũ aya makoretwo makĩnjũria atĩrĩrĩ. We Mũhĩa ũtũrehagĩrwo mami wanyu mĩtambo-inĩ. Tondũ nĩwe wendete. Ti atĩ nĩwe nyende. Akĩrĩ nĩguo. Nĩ makiuga. Rĩu rĩ, no nyende tũmere atĩrĩrĩ. Atĩ ti kũrega ndaga gũkũrehe mĩtambo-inĩ. We nĩwe ũtendaga kamera. Ora mũthĩ nĩ ta kĩama wetĩkĩra kuoyo. Ndiciendaga. Hau ti anga ndiciendaga. Kamera ndũcienda. Ndicienda. Gũkũ gĩcagi mũrauga atĩa? Gũkũ gĩcagi rĩ, ndũrakĩona climate ũrĩa kĩhana. Weather nĩ njega, kĩmera tũrĩ nĩ mwathani. Na rĩu no tũkũharĩria mĩgũnda nĩ ũndũ wa gũkĩhanda cia kĩmera kĩnini. Cia kĩmera gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte. Ĩni, kaũndũ kau ũguo mweri wa 10 tũtigũkĩhanda kĩmera kĩnini. Nĩguo. Ĩni. Wow, rĩu rĩ. Tondũ tũtingĩkĩiganio ici tũkĩhetwo kĩmera gĩkĩ. Tũtingĩkĩiganio. No nginya tuongerere. Rĩu rĩ. Gũkũ bũrũri marauga atĩa gũkũ maũndũ ma bũrũri? Gũkũ marauga no one term. One term. Ũrĩa tũrauga gũkũ gwitũ. Rĩu mũndũ amenyaga kwao. Ndĩratigĩra kũgerwo nĩ Subaru. Subaru ndĩ na thĩna na atũgĩra rĩ. Tũtirĩigana na kuithuothe Ngai arĩ ũgĩte-inĩ. Nĩkĩ kĩmũhatĩrĩirie mũno? Gũkũ. Nĩ uchumi. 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 Na wakiuga uchumi, Ngai akĩmũhete kĩmera. Tiga nĩ Ngai rĩ, Ngai ndahakagwo. Nĩma. Na Ngai ndendekithagia. Kana nĩta kuga mũndũ wothe ũrutĩte wĩra maitho-inĩ ma Ngai no nginya moko ma wĩra wake mangĩrathimwo. Nĩma. Ĩĩ. Wow. Ũguo ona bũrũri waritũha. Ona bũrũri waritũha. Ngai nĩakĩratũhe kĩmera. Ngai arĩ ũgĩte-inĩ tondũ nĩatũhete kĩmera. Nĩguo. Andũ aya manjĩrĩragĩrwo kwenda kũmera atĩa? Ũkwenda kũmera atĩa ciĩgiĩ mũriũ waku ũrĩa mũkũrũ? Andũ aya mũkũrũ pase tũhe watũtigire. Rĩu tũkũhũthĩra ũrĩa wĩho tondũ nĩwe mũkũrũ. Tũbongeti ũcio wagĩthire tondũ ndakĩrĩ na andũ. Nĩguo. No ti gũkiuga nĩakĩriganĩire. Ndakĩriganĩire. Nĩ marĩcoka na njĩra mwanya. Rĩu ndĩmere atĩrĩrĩ. Ndigwĩciria ũrĩ hĩndĩ ũrĩ woka gĩcagi na ndũngeithia. Nĩma. Ũguo ti kuga nĩ ũteanĩirie baba wanyu kana ũgateanĩria kwanyu. Nĩguo. Na tũkoragwo tũrĩ oro hamwe. Na no tũkĩaranagĩria ona akorwo ti mĩtambo-inĩ. Tũrĩ ona ici cia rũhuho thimũ. Na no tũrakĩaranĩria. Na tarĩu ta wiki ta igĩrĩ ũguo thiru nĩ ta hakuhĩ tũranĩirie almost every day. Nĩma. Na andũ maranĩria rĩ marĩ nduĩre. Meragwo marĩ? Maronana marĩ nduĩrĩro. Marĩ nduĩrĩro. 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 Maanisha atĩa? Maronana.
marĩ nduĩrĩro no ũndũ ũmwe na kuga andũ marona nĩ marĩ karĩ nĩ marĩ karĩ ko rĩu rĩ kwĩ mũthuri mũrata wakwa ũkoragwo kũrĩa mabũrũri ma nja etagwo Mr. Charles nĩ akũndũmĩte ngeithi na cukari waku cukari gũgĩkũnengerera kamera-inĩ naguo na mũthuri ũcio nĩ akwĩtwo unsupportete mũno anjĩtaga rĩu ũcio nĩ baba ũngĩ ndagĩire rĩu wanja wa majuu naguo no ti biological na rĩo kĩrĩ wa gũkũ ndĩranyita ti biological tondũ ona ũtuĩka biological harĩ ona hinya harĩ ona hinya ĩni tondũ ona mũngĩgĩthama gũkũ mũtuĩke nĩ mwagĩa na baba ũngĩ rĩ thakame nĩ ĩraregana kũu ningĩ baba ũngĩ tũkũruta kũ thaa ici no ngerekana nĩma thakame nĩ ĩramũgucia ona kũrĩa kũrĩ gwitũ mũthuri ũcio kwenda ndũkĩmũgeithie tu rĩu akorwo kũrĩa UK Mr. Charles nĩ ũranjigua hihi kana nĩ ũranyona mĩtambo-inĩ nĩ ũkũnjiguĩte na hau mbere ngĩĩta kana ndĩĩte rĩngĩ wĩĩte rĩngĩ ngwĩre njĩtagwo Maingĩ wa Mũhĩa in short wa Mũhĩa nĩ ithe wa Mũhĩa na nĩ kĩhĩĩ kĩa irigithathi rĩakwa na nĩ kĩhĩĩ nyendete nĩ kĩhĩĩ kĩnĩ-supportaga ndigwĩciria harĩ tũndũ ingĩhinyĩrĩrĩka kĩna hinya kĩndiganĩrie ũguo no mwana ngĩendete tondũ nake nĩ akĩnyendete nĩguo wow thank you rĩu rĩ nĩwamenya ona ũndũ tũro wa mboco ndirĩ na wa kũndugĩra rĩu rĩ moko maku matina ngome ona nĩ mwecera gũkũ ndamũrugĩra kahũa ndamwĩhĩria ngara mũkĩmenyaga wega ona nĩ ndĩ single by then rĩu ithuĩ haha twĩ single masingo father roho citũ tũkũkamera nĩ tũkwambia kũhoera maũndũ macio na nĩ hagĩrĩire nĩ hagiĩ tiguo no nyende maitũ acoke gũkũ rĩu ngwenda gũgeithia andũ aya mwĩrĩ nĩ tũboco tũretha twa gũthiĩ gũthondeka gatheri akĩona mbembe nĩ njũa na nĩwona mbembe nĩ njũa tũboco nĩ tũcũa ndauga Mr. Maingĩ original ũcio mwana agĩte na nake mũhĩa wa Maingĩ atũgeithie na ndagĩkena nĩ gũtwĩrorera nĩ ndĩmwendete mũno ĩra andũ a ciugo cia mũico tũrĩkie nĩ ciugo cia mũico ingĩmwĩra mũtithie wega o harĩa mũndũ arĩ na Ngai amwĩke maũndũ mega nĩma wow thank you so much nĩ tũmwendete have a blessed week ahead njĩtagwo mũhĩa wa Maingĩ reke ndĩmũtige na kambuni ya Terrain Africa Properties Limited na mũthuri Mr. CEO wa Terrain nĩ akũndũmĩte ngeithi ũrĩa twendagia nake mĩgũnda kũrĩa na mũndagia nake mĩgũnda kũrĩa ona niĩ ngeithi nĩ ndamũkĩra na njokie ngwĩre nawe ona muonana ũmwĩre nani nĩ ciakinya na ndamũgeithio nake nĩ ngũmũgeithia mũno haya thank you so much nĩ tũmwendete mũno have a good night bye Njĩtagwo Simon Mwangi niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Kambuni ya Terrain Africa tũkoretwo gwa thũgũrĩ ya wendia wa mĩgũnda kũrĩa tũkoretwo twĩkĩte project more than 10 na tũkaheana title. Kũndũ kũrĩa tũmenyekeire kuo mũno nĩ mwena wa Matu tondũ nĩkuo wĩbu ya mĩgũnda ĩrĩ. Ndoka ngĩkwĩra wega wa Matu. Hĩndĩ ciothe wĩ mũigithia roraga harĩa growth rate ĩrĩ. Nĩkĩ gĩatũma mwena wa Matu ĩkorwo nĩyo ĩragrow na ihenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Matu is second largest town in Machakos. Ĩgakorwo nĩ kuhĩrĩirie Nairobi, ĩgakuhĩrĩria Thika na ĩgakorwo mũno ĩna kabira ciothe itukanĩte no tuge nĩ metropolitan. Ĩgacoka ĩgakorwo nĩyo ina kabira iria nyingĩ na nĩyo barabara iria igeragĩrwo nĩ other tribe connect magĩthiĩ mwena wa North Eastern na angĩ magĩthiĩ Embu magĩthiĩ Kirinyaga so ugakora nĩ kũndũ kũrakora na ihenya so kambuni ya Terrain Africa yũkagĩra hau ĩgathikĩrĩria na ĩgathiĩ ĩgeka ũthuthuria wayo kũrĩa agũri ayo ĩngĩenda magũre iwanja. Twĩna project twĩkĩte nyingĩ mũno na project citũ iria nyingĩ twĩkĩte andũ nĩ mambĩrĩirie gũthiĩ kũu magaka tondũ mwena wa Matu ũrabatara tu kuma Ruiru harĩa ndagĩka 40 ũkũrorera thimũ yaku igũthirĩra ono twarithĩtie na ĩrĩa tugaga 80 km/h ũgũkorwo ũkinyĩte mwena wa Matu ũgeragĩra Thika Garissa Road no ũgerere kinya mwena ũrĩa wa Kangundo Road but the easiest route nĩ Thika Garissa Road. Kambuni ya Terrain Africa nĩ ithiĩte kũu ĩkagũra mĩgũnda ĩkairiga mĩgũnda yao ona ĩgacoka ĩka make sure harĩa yagũra mĩgũnda nĩ handũ hega mũno. Ndĩrenda wĩ hau ngũtware mwena wa Matu ndũrĩ wathiĩ ũkuoya ngari yaku kana ngari ya matatũ Nairobi
kuma haguthie matu ukuriha ciringi 150 wakinya mwena wa matu ri angikorwo urenda guthie project itu mwena ni iria cia tene kana ni iria current ituge for example urenda project ino tureta Liberty Gardens iyo niyo the current reke tumiariririe haria njira ya guthie Embu Kanyonyo Road kuma matu guthie Kanyonyo ni 50 bob wauma hau urie mundu urenda guthie Kagode. Kagode is the next shopping center kuma Kanyonyo ni kindu less than 2 kilometers kuma hau so na no kuya nduthi uthie na 50 bob ndenda gukwira wega wa Liberty tukime compare na project ici ngitokoretwo nacio. One, Liberty Gardens ungimirwa haria turamioneire handu haretwo Kanyonyo. Kanyonyo ni handu hararuta wira 24/7 tondu ngari iria ciothe irathie Embu, irathie Mwingi, irathie Garissa ikomaga hau so ni handu nguruite na rate nene hagasukuma Kagode. Kagode is the next shopping center karia tungiuga ni kena mini shopping center niki Kagode hau shopping center hena Kagode secondary school ihutitie lami hena Kagode dispensary hena Kagode primary ni another upcoming shopping center mugundo cio wi mita 500 kuma Kagode shopping center nigetha ithuĩ twende muno ri ni kuona turonire ati aria mangioka hau magure mugunda ni ko appreciate na ihenya tondu twi mugunda witu ni turona Kanyonyo shopping center ni turona Kagode neo thibitari iria irahingurirwo juice ya Forces haria Kanyonyo twi mugunda ine ni twahota kumiona ungicoka uturie ni kiki kiratumire twende mugunda ucio muno mugunda ucio witu aria maratwendeirie ni mageretie kwenderia kambuni ingi na mugunda uria uratigarite ni ucio koguo hena demand nene muno na ni handu hagukona growth nene mugunda witu twagura ni twawirigire na chain link ni ukuonio na turekera permanent gate turautua tare Nairobi ungiukocere thiini wa mugunda ucio ri ugwiciria wirunda ona kana wicirie wigitengera kuria Milimani Court no ni matu utwaritwo ni kambuni ya Terrain Africa turakwira atiriri Jeremia 32 ngaiwe mwenye niwe wamwirire thiugure mugunda no heo title na wihithire so mugunda uyu wa Liberty Gardens turawendia 350,000 wagura kashi wagura na installment ya mieri 3 tugakwenderia 380 wagura na installment ya mieri 6 tugakwenderia 420,000 Why Terrain Africa? Terrain Africa migunda yao ithuĩ tutithiaga another project tutakuhete title ungirora igongona turare nario ni turaheanire title cia migunda ria yothe twana korona nao na tugakorwo tukimuthaithira muno angikorwo ni ugurite na kambuni ya Terrain Africa hanyuka na ihenya ugire title yaku tugacoka tukauga atiriri Terrain Africa ni kumetie muno ku dedicate migunda yao tondu migunda mingi ni koragwo iruteirwo agano ithuĩ tutoe ithuĩ twendaga twagura mugunda witu tukau dedicate na tukauneana kuri aigithia aitu ni turerirwo teri-ini uri matu na ni uri kanua kaundu kau kangi ni tumekaga sure ni twamuhe offer ta kambuni ya Terrain Africa turuga atiriri wabuku na kambuni ya Terrain Africa ri thaici kwina learning bonus ato wabuku na ithuĩ okoro urabuku na 100 tugakuhe 10% wagura 300 turakuhe 10% koguo gukorwo ukigura mugunda ucio 315,000 tondu o mundu wothe kana ni kubuku ni turamuhe 10% discount so we hau na no wende gutuhurira thimu nie ni nyenda ngaheana thimu yakwa ni 0713 64 22 21 namba ya kambuni ni 0794 355 161 ofisi citu ikoragwo mwena wa Ruiru haria BD house second floor room C7 ona thiko icio ngioka haria tu urie kambuni ya Terrain Africa urie Soja urie andu anduthi ni magukwerera tondu ni tuhotete kunyitanira na society na magatumenya na njira iria tuikaine muno tondu BD house ni kuo kwari NHIF so gutire mu ona ungi drop ona ngari ha urie BD house ni magukwerera ni office yakoragwo very busy hindi ya NHIF yariho koguo ri ithuĩ tuoire office iyo yari na NHIF so muigithia wi hau na ni wiririte kuigithia na migunda ya kugura wake uture ukaweigithia na kambuni ya Terrain Africa na ndukerira.